ucio ngi gukwa ndu mararira inukio Seattle iteaga ndu rira teire nyina Beti igakuhenia ikara kware uthio thikanginya mwana waku igakuhenia wikare gukugie maratathi wina miaka 75 ni maki Seattle yatumia dangerous gukira state ciothe iguku mbeca iria ngitura ri na iria ngiraheirwo ni thirikari ri ni iria ko nyingi etiria ngiraheirwo ni andu ndigwithia Kindiki ni angiranengerire taci mbeca kana kanyari nyina Beti ho Uhuru ngiranengerire andu angi nyina Beti ho aini matingiranairia mundu ungi nyina Beti ho no ni maratekira advice maramuhe advice njuru nigetha marie mbia na mahote kugayana totaci ni kimwana ikungania mari magayana ni kira maikia jona re mamucore ni ura mungiia na mundu coke mwire ngo otoria ndamuheire karuga kawaga ithuma ka ngo mundu atarire mundu athinjero ri kwena niume au metuire bubu nginya kuri emwe advisor eni ore muratarire mundu aracoka ramurugia mbia Seattle ya dangerous muno thaisi as we speak kuna mutumia mukuru andu ao marenda inukie na miaka 80 Kenya nci ale magageria kumuruta kuo ri mwagaria kumuwitarira borithi aroka agatarwo ni mwene nyumba uga we sawa auka kaige sawa no we mwamuria na gukunja kanitha-ini akauga araga kuma nyumba eno to ndarihitwe kuinuka atari na mbeca uria muciari agiukena andu ingi akuo andu ingi mena ciana guku ni twenda kwandika mutumia wa miaka ta 67 anduragire mwana nigetha hote kumanuva na kuruta mawira mahaha mathaa meri matatu guku kuria kungi meri uguo tumathaa tu ngatukania ngacoka riu ngagitura bora tuire mathaa foto aria urenda kana 8 ungihote korwo akira kuya biu so anyway agacongagire wira-ini andu aria mena ciana ni mathumbukaga kabidi wethe mutumia mukuru tondu ugiturasti gwaku otho mundu aturastire mutumia mukuru boss ne tunyo muthuri ni mutumia ucio no wenda gocio muku to murume gwete ndeko mwenda riu atumia akuru arika ria mami ni mandikagwo muno meidiko riu ri mutumia ucio ndagukire na miaka 70 kuruta wira guku ngwicio kite na 70s kwa nyumba riu kuigwo meidiko mutumia fulani arikia twana twaku twaneneha ukamwendia kwa ng'ania magaturire mutumia ucio riu ni aikinyirie 80 family ni ramwenda Kenya no uria wina keregete nake na mutumia nduka uorio kauga ndurenda kuinuka akinya ne gukua makamwika atia to ne aregeire guku marageria guthi makiugagiririo ria mutumia ucio maheana advice njuru mutumia ne arekererio inuke kwao ni andu bodira andu mararega guta migration ne inukio ne migration to migration ni kumena deportation center athiethiete no matinge gwitanira to nginya mekio no humorono hacia na cia mutumia uyu niki ndekirwo ngari ndekirwo ndege akorega mutango ta kuriha mucangithie Seattle andu mateanaga no othe ni tondu mena bad background criminals bad background to Seattle no kuigwa gatoni ko kuheana gococio mbere ono tari na maratathi ni heagwo gococio so kuheana gococio na kibandi koguo wona kibandi heagwo kale mwana gwetha green card makwamite kuothe ni kwaga mathi niko wira ni marerutaga no matire maratathi mangithwo cera handu athia coke tondu athi no athire biu angimanja wa America ta athi Mexico ndagicoka angiuga athi Canada ndagicoka ukiuma nduragio ugicoka nigo wetagio custom rehe passport re indo ciaku ikamenyeka wiu ukiuma nduragio koguo gutire hinde mutumia ucio ndemone kuma America te inuka Kenya tondu ari maratathi ukiuma America nduragio to maroria no guthie ni jiuru ina ndege muno koguo guthinduragio no ndege uri haga ona wina passport expired ucoka niguo kerwo ni expired ona ugithie Mexico thio hitie njira thio thiete ndungiorio no muthenya wa gucoka ni ukora makiria manyamoreta maria metagwo atia mabuthi ma borithi maigite maindo hau uguo ndungiura na ndungikira na hau no nginya ruo ne information yaku yothe we no guthiite ku ndugaga andu mana twarithia gari mathiete haira idi agathia kirite Canada agicoka wako uri ndungicoka America ndungikona ndurari green card niki urekaga ukainuka uguo ukarutwo kuura uritio deportation ukiinuka so America kirire guteanagwo Seattle mundu Seattle na mutumia mukuru no eguteo andu advisors cia ma advisors andu kuura ni dangerous na andu akionuhu na andu awiru very dangerous people na mateanagwo tondu the losers ni waingi no ona makihuyuka mitandao-ini makorwo ma desperate andu makorwo miserable muno ni andu useless mungi advice mutumia miaka 80 ikara ukakage atia thigari cio ati arutwo kumaka akauga akakorwo atari tokerwo aumira akauga niki marenda nani na ni ndi sawa ni nditunyitwo ndiri guku kia hinya ndinyititwo migwate ni ni ndenda guikara hago maitauriro na githungu igana urenda guikara harikano nake guku ndukinyitwo kia hinya utoritwo juju no korwo nwenda kwirutira no migration ingi muruta mangiuga ndari maratathi ni kuona ni ringi na green card mutumia ucio ne thairwo na mamrehe ria mbere to nginya mamurehire ria mbere na mamuno kumuruta kuu aria mari mbere kumwandika gwisi agiukite ta conference kana indo ingiri andu mokaga nacio no reason for visit no yakaga no gikiona kundu guthi kundu kuramura no gutuike ni guka ordination kana andu kana graduation waheo marwa akinya ri uheo gacocio kumaheanaga ri ugakwama guku riu ucio mutumia ni akorire nake ni aregia guthi riu ciana ciake na juo na murume akwe naregia kumuthika amurio marenda inuke na gete kuinuka etagwo Seattle ya atumia akuru mateanaga
Moke kumagite bitha re matigite meka kira imu Kenya matigacoka ni mahenagiriria mundu ugathukia we ukarwa nawe na ciana ciaku ta andu aria angi America andu dangerous ni matana na uru na ndimwiraga guo maita maingi ti othe metikagio ta riu uregerekani ungiregerekanirie na mutumia uyu kana uregerekanirie na mitugo marekaga ya kuiya license ciene ri uracia andu igana mekora guku ri mainuke uigua mundu inuka for good tondu maje investigation katero ya ba FBI ya America yaga namba ciaku cia thimu kindu kia mbere ni thimu yothe ana uni connections urura connected na mutumia ucio na guchunguzwo othe inyothe rimwe ada investigation mundu othe roi mutumia uyu thimu cianyu othe iraiyaga mukwanje guchunguzwo koguo kawega winuke oko ni andu rakuruhanite na mutumia ucio tondu guko America ndungira na thimu computer ingiragia thimu ciaku social kaiga we anagura thimu cigana kibandi giaku ni kiraiga we na namba ciaku ciothe cia thimu micire yothe wana cera andu aria othe waingiranite nao meko investigate othe koguo ko ndurari na makwari ni ruta biashara ya health care umenye wewe list ni yakugirwo gukuohwo maica guku ni thina wanyu atari maundu maritu mundu mekaga magicige wega mareka